na makĩigua mũgambo wa Jehova Ngai agĩceraga kũu mũgũnda riũa rĩarura. Nake mũndũ ũcio na mũka makĩhitha Jehova Ngai kũu mĩtĩ-inĩ ya mũgũnda ndakamone. Nake Jehova Ngai agĩĩta mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, wĩha? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ kũigua ndaigua mũgambo waku gũkũ mũgũnda, ndetigĩra nĩ ũndũ nyuma njaga ndakĩĩhitha. Nake akĩmũũria atĩrĩ, nũũ ũkwĩrire atĩ wĩ njaga? Kaĩ ũrĩte mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra ndũkanarĩe? Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, mũndũ mũka ũrĩa waheire tũtũũranie nake nĩwe ũheire maciaro ma mũtĩ ũcio, na niĩ ndarĩa. Nake Jehova Ngai agĩcoka akĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, ũguo wĩkĩte nĩ atĩa? Nake mũndũ mũka akiuga atĩrĩ, nyamũ ya thĩ nĩyo ĩhenereirie ndarĩa. Nake Jehova Ngai akĩĩra nyamũ ya thĩ atĩrĩ, tondũ wa ũndũ ũcio wĩkĩte-rĩ, thiĩ thĩinĩ wa nĩngũtũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe ũthũ, ona mbeũ yaku na yake igĩe ũthũ. Mbeũ yake nĩĩgakũgũtha mũtwe, nawe nĩũkamĩgũtha ndiira ya kũgũrũ.
Na rĩrĩ, kĩruka-inĩ kĩa Jesii nĩ hakoima mũndũ tarĩ wethu na ĩcomokete mũtĩ-inĩ, na rũhonge rũu rũkoima mĩri-inĩ yake nĩ rũgaciara maciaro. Roho wa Jehova nĩ ũgaikara ũmũhumbĩte, o roho wa ũũgĩ na wa ũmenyi maũndũ, o roho wa ũtaarani na hinya, na nĩguo roho wa kũhĩgania na gwĩtigĩrithia Jehova. Onamo maũndũ marĩa makamũkenagia makoimana na gwĩtigĩra Jehova. Ningĩ ndagatuaga ciira na gĩthiithi, ona kana arũithanie na ũndũ wa kũigua njukũ. No rĩrĩ, athĩni akamatugagĩra ciira na ũthingu, nao arĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũĩrĩre na kĩhooto. Na rĩrĩ, andũ a thĩ arĩa ahinyanĩrĩria akamahũũra na rũthanju rwa kanua gake, onao arĩa aganu amorage na mĩhũmũ ya mĩromo yake. Ũthingu nĩguo ũgatuĩka mwĩhotoro wake, onaguo wĩhokeki ũtuĩke mũcibi wa njohero yake.
andũ arĩa matũũraga mageraga nduma-inĩ nĩ monete ũtheri mũnene, ona arĩa matũũraga bũrũri wĩ nduma ya gĩkuũ nĩ marĩirwo nĩ ũtheri. Nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Mũrungu mwene hinya, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. Naguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgaikara ũkĩnenehaga, ona thayũ-rĩ ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki kĩa Daudi, kana wehere ũthamaki-inĩ wake, nĩ gũkorwo nĩguo ũikare wĩkindĩire na ũkehanda wega, na ũtũũre ũtirĩrĩirwo na ciira wa kĩhoto ona ũthingu gwatarĩ nginya tene na tene. Wĩrutanĩria wa Jehova mũnene wa ita nĩguo ũgatũma maũndũ macio moneke. Amezaliwa Yesu.
naguo mweri wake wa itandatũ wakinya-rĩ, mũraika ũcio Jibiliali agĩtũmwo oimĩte kũrĩ Ngai athiĩ itũũra rĩa Galili rĩetagwo Nazarethi, kwĩ mũirĩtu worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Jusufu, ũrĩa warĩ wa nyũmba ya Daudi. Nake mũirĩtu ũcio etagwo Mariamu. Nake mũraika agĩtonya harĩ we akĩmũũria atĩrĩ, wĩ mũhoro wega, wĩ mũrathime mũno, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake agĩtangĩka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, agĩciria ũrĩa ngeithi icio itariĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo nĩ ũkinyĩirwo nĩ wega wa Ngai. Na atĩrĩrĩ, nĩ ũkagĩa ihu, ũciare kahĩĩ, na nĩ ũgagatua Jesũ.
Gũgĩathanwo nĩ Kaisari Augusto atĩ andũ a mabũrũri mothe makĩyandĩkithia. Nakuo nĩkuo kwandĩkwo kũrĩa kwa mbere rĩtagwo Bethlehemu, nĩ ũndũ we arĩ wa nyũmba o na mbarĩ ya Daudi. Nake athire kũu nĩgetha makĩyandĩkithie hamwe na Mariamu mũirĩtu ũrĩa orĩtie, nake arĩ mũritũ. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte kũu, mũthenya wake wa gũciara ũgĩkinya, nake akĩrigithatha kahĩĩ, agĩkarigicĩria taama wa ciana, agĩgakomia mũharatĩ ũrĩa warĩagĩrwo nĩ ũhiũ, tondũ nĩ magĩte ha kũrara nyũmba ya ageni thĩinĩ. Good morning. I know this is a Kikuyu service. Yet to learn good Kikuyu to do a Kikuyu song. So allow me to do an English one for today.
naguo kũu bũrũri ũcio nĩ kwarĩ arĩithi maikarĩte werũ-inĩ, magaikaragia ũhiũ wao ũtukũ, nao makiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani ũkenga igũrũ rĩao mĩena yothe, magĩgĩtigĩra mũno. Nake mũraika ũcio akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, tondũ rĩrĩ nĩndĩmũreheire ũhoro mwega wa gĩkeno kĩnene ũrĩa ũgatuĩka wa andũ othe. Nĩgũkorwo ũmũthĩ nĩmũciarĩirwo mũhonokia wa itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo ũrĩa Mwathani. Na rĩrĩ, kĩrĩa kĩrĩmũmenyithia ũndũ ũcio nĩ gĩkĩ: nĩmũrĩona gakenge karigiicĩirio taama wa ciana na gakometio mũharatĩ-inĩ. Na o kahinda kau-rĩ, hamwe na mũraika ũcio hakĩonwo hagĩa o rĩmwe araika aingĩ a igũrũ gĩtugĩ kĩnene, makĩgoca Ngai makiugaga atĩrĩ, Ngai arokumagio igũrũ o igũrũ, naguo thayũ ũrogĩa gũkũ thĩ kũrĩ andũ arĩa akenagĩra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa araika matiganire nao macoke igũrũ, arĩithi acio makĩĩrana atĩrĩ, tũthiĩ o rĩu tũkinye o Bethlehemu tũkone ũhoro ũyũ ũkinyĩte, ũcio Mwathani atũmenyithĩtie. Nao magĩgĩthiĩ mahiũhĩte, magĩkora Mariamu na Jusufu o erĩ, ona gakenge kau gakometio mũharatĩ-inĩ. Amen.
Na rĩrĩ, thutha Jesũ aciarirwo Bethilehemu itũũra rĩa Judea matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, gũgĩũka andũ ogĩ a njata Jerusalemu maumĩte kũrĩa irathĩro-inĩ makĩũria atĩrĩ, ũrĩa aciarĩtwo e mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tondũ nĩtuonire njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ, nĩtũũkĩte tũmũtuĩrie ndu tũmũgooce. Na rĩrĩa Herode ũcio mũthamaki aiguire ũhoro ũcio, agĩkiuga ũũ, we mwene ona Jerusalemu guothe hamwe nake. Agĩkũngania athĩnjĩri-Ngai arĩa anene othe na andĩki marũa a kĩrĩndĩ, akĩmoria harĩa Kristo agĩciarĩirwo. Nao makĩmwĩra nĩ Bethilehemu, itũũra rĩa Judea, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii ũũ, nawe Bethilehemu o kũu bũrũri wa Judea, tiwe ũrĩa mũnini mũno wa aathani a Juda, tondũ rĩ, nĩ kũrĩ we gũkauma ũrĩa ũgaathanaga o ũrĩa ũkaarĩithagia andũ akwa a Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo Herode agĩĩta andũ acio ogĩ a njata na hitho, agĩtuĩria wega kũrĩa o hĩndĩ ĩrĩa njata yonekanire. Akĩmatũma Bethilehemu, akĩmeera, thiĩi mũgatuĩrie wega ũhoro ũcio wa gakengi kau, na mwakona cokai mũrehe ũhoro ũcio, nĩgetha na niĩ thiĩ ngagaturĩrie ndu ndĩkagooce. Nao magĩkĩigua ũrĩa mũthamaki ũcio amerire, magĩĩthiĩra. Na rĩrĩ, njata ĩrĩa monire o kũrĩa irathĩro-inĩ ĩkĩmathiĩ mbere o nginya ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa gakengi kau karĩ. Nao mona njata ĩyo, magĩkĩenga gĩkeno kĩnene mũno, magĩtoonya nyũmba, makĩona gakengi karĩ na nyina Mariamu, makĩgũithia thĩ, magĩkagooca. Makĩhũra indo ciao cia ngoro, magĩkĩruta iheo ciao cia thahabu na ũbumba na manemane. Mwathani Yesu tũgũcokeria ngatho na nĩtwagũkĩra. Tũuga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku, tũuga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera, nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia, nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ wa gũteka maũndũ marĩa mothe megũtwĩkĩte. Gũkĩra ngumo ciothe nĩ ũcio, nĩtwakia rĩĩtwa rĩaku. Wega nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria kuona Krismasi ya moko wa Ngai, tũgĩkũngũĩra kũririkana gũciarwo kwa mũrũ waku wa mũmwe, ũrĩa wokire nĩgetha tũhonokie, nĩgetha tũtuĩke ciũmbe ciaku, twĩtĩkĩrĩke mbere yaku na twĩtagwo ciana ciaku. Tũgũcokeria ngatho Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere na service ciana ya Carol Service, thiĩ na mbere kũgĩa hamwe na ithuĩ, tũgũkoretwo hamwe na ithuĩ, tũrathima ngoro citũ gũtũmĩrĩria, tũhe thayũ na gĩkeno na kũhonyerera mbere mĩrimũ ya ngoro na ya mwĩrĩ, twĩetĩrĩrie mbere yaku Mwathani, twĩke na ithuĩ ũrĩa ũkwenda. Kwa Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Twĩ thĩinĩ wa season njega, season ya Christmas, and I am enjoying the service, the Christmas carols. Na mũndũ wothe nĩ aroria Christmas nĩ kĩĩ, kana Christmas nĩ ndũ, kana Christmas gwĩka atĩa. The best way kana njĩra njega biũ ya gũkũngũĩra Christmas na kũririkana gũciarwo kwa Yesu nĩ atĩa gwĩka Christmas ĩno, ũkorwo ũkũngũĩire Christmas na njĩra ĩrĩa Ngai angĩkorwo nĩwe ũkũragio angĩenda ĩkũngũĩrwo. Christmas nĩ gwĩkĩra nguo njerũ, Christmas nĩ kũrĩa irio njega, Christmas nĩ gũceranĩra, Christmas nĩ gũthiĩ icagi arĩa mena icagi, kana Christmas nĩ kĩĩ. Kiuria kĩrĩa gĩa bata ona ti kũrania Christmas nĩ kĩĩ, because hena andũ mena arguments, Jesu ndaciarirwo mweri 25, Jesu agaciarirwo rĩ, no kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ Jesu nĩaciarirwo. Onokorwo ti mweri 25, history agree atĩ mũthenya ũmwe Jesu nĩaciarirwo. And so nĩtũrakenerera ũmwe ũcio, that fact atĩ Jesu nĩaciarirwo.
And ugethoma thini wa maandiko tugo twathomerwo story of Christmas. In the stories that twathomerwo rucini umuthi, there is something yoka thini wa meciria makwa na niyo ngwendaga guciara inyu rucini umuthi ati Christmas is a time of giving. Christmas ni mahinda ma kuheana. Mahinda ma Christmas gutire mundu agirwo korwo akiyuria no kuhe. O mundu agirwo korwo akiyuria no kuhe. Gutire mundu agirwo akiyuria no kuneithia. O mundu during Christmas agirwo akiyuria no guteithia. Ndagirwo korwo akiyuria no kunjega wega. O mundu is supposed akorwo akiyuria thini wa Christmas ya mwaka uyu no ingika mwega. Briefly, reke ndimwelekeria thina mbere Christmas ya mbere thini wa Bethlehem ya Juda. Muthenya ucio wa Christmas utukuzo Yesu aciaragwo, Ngai nĩaheanire mũrũ wake wa mũmwe. Ngai nĩwe waheanire Yesu. Na muthenya ucio wa Christmas ya mbere Jesu agĩtĩkĩra kwĩheana aciarwo nĩ ũndũ witũ. Ngai akĩheana mũrũ wake wa mũmwe, nake mũrũ wake agĩtĩkĩra kwĩheana. Juvu Christmas ya mbere nĩgetha happen, agĩtĩkĩra kwĩheana mũhiki wake ũrĩa endete mũno na ũrĩa ambangaga kũhikia. Nake mũhiki wake wetagwo Maria agĩtĩkĩra kwĩheana nda yake nĩgetha ĩkuue mũhonokia na nĩgetha ĩkuue Yesu. Thĩinĩ wa Christmas ya mbere ndigiri nĩetĩkĩrire kwĩheana mũgongo wayo nĩgetha ũkuue Maria ũrĩa warĩ mũritũ na atangĩahotire gũthiĩ mũno. Thĩinĩ wa Christmas ya mbere mweri ũkĩheana ũtheri, ng'ombe cikĩheana mũharatĩ wacio. Jesu ona handũ ha gũciarwo cikĩheana mũharatĩ nĩgetha Jesu aciarwo hau. Thĩinĩ wa Christmas ya mbere njata nĩciaheanire direction, nĩciaheanire mwerekera, nĩciatongoririe andũ arĩa mokaga kuona Jesu. Na andũ acio ogĩ a njata magĩũka na iheo na makĩheana iheo ciao. During the first Christmas kĩndũ gĩothe kana mũndũ wothe nĩaheanire. And so ũhoro ũcio ũratũonia atĩ Christmas nĩ mahinda ma kũheana. Christmas nĩ mahinda ma gũkũnjũra guoko. Christmas nĩ mahinda ma kũrekereria. Nĩ mahinda ma gũtuĩka kĩrathimo kwĩ mũndũ ũmwe. Ti mahinda ma kũũria no kũngenia. Nĩ mahinda ma kũrora in your environment, in your surrounding. Nĩ mahinda ma kũrora arĩa magũthiũrũrũkĩirie. Nĩ mahinda ma gũcothĩrĩria. Hena mũndũ wagĩte kĩndũ gĩa kũrĩa, hena mũndũ wagĩte nguo, hena mũndũ wagĩte maũndũ mega. In fact, I was telling my family, family yakwa, at the Christmas ĩno mwĩtĩkĩre ndikamũhe, but I give for you. Does that make sense? At this Christmas I will not give you like I have always given you. Allow that this Christmas I give for you. Christmas ĩno heane nĩ ũndũ wanyu. Ndore andũ matarĩ na iyo, andũ matangĩhota gwĩkenia, andũ matangĩhota kwĩkĩra kĩũndũ, ndĩmekĩre kaũndũ. Because Christmas, the first Christmas, everything give. Kĩndũ gĩothe kĩaheanire na mũndũ wothe nĩaheanire. And so my encouragement this morning nĩ atĩ tũgĩthiĩ gũ celebrate na gũkũngũĩra Christmas ĩno, Thomas akwĩciria ũmũthĩ wiki ĩno na matukũ marĩa me mbere itũ, let it be to us a giving season. Reke matuĩke mahinda maitũ ma kũheana. Reke mũndũ ũmwe asmile nĩ ũndũ wako. Reke mũndũ ũmwe atheke Christmas ĩno nĩ ũndũ wako. Reke family ĩmwe ĩrĩe lunch kana ĩrĩe supper nĩ ũndũ wako. And that is the blessedness of Christmas. Father, we thank you. Tũragũcokeria ngatho nĩ tũragũtĩĩa, tũrakwĩinamĩrĩra. Thank you tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you nĩ gũtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Christmas ya mbere nĩ waheanire mũrũ waku wa mũmwe na mũrũ waku ũmwe akĩheana. Juthu akĩheana mũhiki wake, na Maria akĩheana nda yake, ndigiri ikĩheana mũgongo, njata cikĩheana direction, mweri ũkĩheana ũtheri, ng'ombe cikĩheana handũ ha Jesũ gũciarĩrwo. Twahoya Ngai gũciarĩrwo ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ, tũmathiĩ wa nyũmba yaku, tũthiĩ na ngoro iyũrĩte wega waku Ngai, tũthiĩ tũheane wega waku. Andũ mahatuona kiumia gĩkĩ Ngai makuone. Mũndũ wothe tũkũhutie mũtũrĩre wake Ngai, ti ithuĩ kuona, nĩwe kuona. One wendo ũcio mũnene, one gwĩtĩkia
gwĩtĩkĩrĩka amwĩtĩkĩrĩte one thayũ ũrĩa Ngai ũramũhe ona ikaro kĩrĩa Ngai ũheana nĩ ũndũ ithuĩ nĩ ithuĩ ũkũhũthĩra thĩinĩ wa Christmas ĩno gwĩka maũndũ marĩa mekĩkire thĩinĩ wa Christmas ya mbere. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ciaku Mwathani, ona arĩa matarĩ na gĩkeno, matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, matarĩ na thayũ, ona arĩa methe, arĩa arũaru thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, o ta ũguo Jesũ aciarirwo nĩgetha tũteithĩke na nĩgetha Ngai tũkagaya muoyo ũcio wa tene na tene na tũgĩe na guoko na Ngai maiguĩre tha no mahonie mĩrimũ yao ya ngoro na ya mwĩrĩ. Ngai arĩa matarĩ na kĩndũ Ngai mahe matambũrũkia mũhokora kũrĩ we Mwathani nĩ ũgwathana ũteithio wa Ngai ũmakinyĩre. Amũkĩra ngumo na woci tondũ wĩ mwakiku Mwathani, tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtwĩciragia maũndũ mega. No twage maũndũ maingĩ ma gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wamo, no tũtigĩrĩre gũkorwo nĩ thengiũ nĩ wa gũtũhe Jesũ, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe mwana waku wa mũmwe, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe na gĩthemba gĩkĩ. Wendo mũnene ta ũyũ no ũngĩendana ta ũyũ, Ngai nowe tũngĩhota. Amũkĩra ngumo na woci na wĩkĩre wendo waku thĩinĩ witũ, tũteithie kwenda andũ arĩa angĩ na kũmeka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mwana na Roho Mũtheru twahoya. Indo ciothe ikĩgĩa ciagire na ũndũ wake, na kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩgĩte gũtirĩ kĩagire we atarĩ ho,
ona kimwe. Thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Naguo ũtheri nĩũtũire ũthereire nduma-inĩ, nayo nduma ndĩaũhotire. Nĩgũkorwo mũndũ nĩguo okire mũndũ wareketio nĩ Ngai wetagwo Johana. Mũndũ ũcio okire nĩ ũndũ wa wĩira, oimbũre ũhoro wa ũtheri ũcio, nĩgetha andũ othe metĩkie nĩ ũndũ wake. Na tiwe ũtheri ũcio okĩte nĩgetha oimbũre ũhoro waguo ũtheri ũcio. Ũtheri ũkĩgĩa thĩ. We ũtheri ũcio kuo thĩ, othe ĩkĩgĩagire na ũndũ wake, nakĩo kĩndũ gĩake, nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkĩaga kũmenya. Okire gwake mwene, nao andũ ake mwene matigana kũmwĩtĩkĩra. No arĩa othe mamwĩtĩkĩire nĩ arĩa mehokete rĩĩtwa rĩake, acio akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai, itaciarĩtwo nĩ thakame, kana igaciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ, no Ngai. We ũhoro-rĩ, agĩtuĩka mũndũ, agĩtũrania na ithuĩ, aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma, na ithuĩ tũkĩonera riri wake, riri o ta wa mwana wa mũmwe waumĩte kũrĩ ithe. Oh
kwa heri wa mume Yesu Kristo. Thank you todo wa mwikoma manene mali ya wikiti. Ndio dinapenda kuiko mwathani Yesu Kristo. Kuona ndia na ndio kuonekana kwa hivi. Thank you Lord wa Kristiano wa yamo kile umuthi. Na thank you Lord wa fast fruits ndio hiyo nyumba ile ya kuishishia hapa mbele. Urathime family yo ugata wa wira wa moko mao wikikire mwathani kutheremia ona yeshi cia rutuonia rwaku ni rwa gutwarithia injiri na mbere mwathani ucio ciamure no citherie no citume wĩra-inĩ waku na rĩu mwathani makĩria wega waku no tu waku cikarani hamwe na ithuĩ mahinda marĩa matigana momu nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Kindly may we take our seats for a few announcements before I pronounce the blessing. Kuna mataka magikukonie na ndona kwake ikiugo tumeenda properly. Matangazo maria twina muri twarikia service ya karo ya Kikuyu more 6:45 yudwa service hiyo ya karo. Yes, nimeushokea ngatho na makoni aria na talikuwa hivyo pale na yes medike kuheana ciana cikicia Sunday school ni kwenda kwa radio ondo muheanite irio staff ya da commission umuthi na ndona ta igũthiĩ kwĩ family mĩrongo ĩtano coming from you, and I think we have already started giving to the families that are disadvantaged. Koguo thengi mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Wicia twakĩrĩkia ũmũthĩ wiki ĩrathiĩ gũthirĩrĩkĩra mweri 25 twakorwo na kĩbatithio na tũgakorwo na service ĩmwe tu mweri 25 kanjia thaa ithatũ na nuthu 9:30 only for 1.5 hours probably, then we release everybody. Koguo 25 na tũkĩririkane ũhoro ũcio. Kĩrĩa kĩngĩ twĩna kĩmenyithia kĩa gĩkuũ kĩa maitũ ũgwĩtwo nĩ nyina wa Jennifer, nĩ arutaga wĩra kũrĩa Limuru Girls na nĩ akĩamba mamuonetĩtwo ũmũthĩ mena harambĩ thaa 8 nĩndĩronetio gũkũ rĩa kĩamba na nĩ ũmwe witũ. Koguo na thomaga mũhiki kana tiguo good. Koguo nĩ wa cero ĩrĩkũ ũgĩciria nĩ mũreka what is necessary nĩ ũndũ wa kũrũgama na ũcio na mathiko magakorwo St. John's Kĩamba mũthenya wa gatatũ mweri 21 thaa 5. Koguo nĩgetha mũnyitĩrĩre our dear sister na mahoya and any other support. On the same note, tukamenyithio Frank Kogi nĩ ũmwe witũ mwarimũ kũrĩa nĩ kanu wĩtagwo na ndagĩtarĩ wa Lucas. Ni Frank Kogi nĩ orĩirwo nĩ baba wao na agathikwo mũthenya wa Tuesday ore Njoro Rock. Koguo nake ũcio no ũmwe witũ na mũndũ amenyaga andũ ake na arata ake na kanitha wake agera maũndũ maingĩ. Koguo kindly extend a hand of fellowship kũrĩ andũ acio nĩgetha maigue nĩ manyitĩrĩirwo ona ũritũ ũrĩa makuĩte hĩndĩ ĩno ũmahũthĩre. Once again, may God bless you. You've been blessed. Mwarimu wa kwaya na kwĩharĩria andũ aitũ mathakarĩte ũũ thaicio thaka ũyũ ũgũikara ũguo nginya January. Oh, you look good and we look good in the eyes of God. Shall we now stand? Okay, everyone want to get ikaragia ngoro cianyu na wicia kũina kuo nĩgetha mũtũmenyete igũrũ mwenyete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroikarania hamwe na inyuĩ na kĩgũkanie na inyuĩ na mahinda maya ma thikũ twambĩrĩirie kuma na hingo ciothe
tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ.